Aikari itura ria Karibaribi mataririe kiria makoretwo makigerera kumiria magetha mao migunda-ini kumana na barabara thuku. Ndeto iria o ihingaga mihango yao ya o muthenya. Ongorwo itura riri ni ria andu aingi ni arimi. Koguo aria marakoria thara guku mbembe guciumiria ni kurai na thina muno. Hindi ria kwina kuraura tuthiaga na iratu igiri tugacoka ningi tugacoka tondu riu akiumira bara na ndoro ri nuona ugukorwo ningi ugikinya Thika urathi office ukoragio na kaka wa gicagi kiriko gatehura. Aikari marauga waki wa barabara ici ni ukuhingura matura na njira nene ona mithire ni kuhutha. Ciana iraceragirwo igoka ciena rukungu ciena maria no riu ni turona ni gukwagira ona turenda karami no Ngai ni aguteithia. Ona kuri uguo aikari aya ni moritie thirikari ya kaunti imekirire matawa barabara-ini ici niguo kumateithiriria gutwarithia biashara ona utuku oro hamwe na kuhukia ciiko cia uhaguku wa ugitiri. Next level barabara cia rikari ni twirite MCA make arrangements uria thitima tugwikirwo street lighting tondu gutire riu icio tungikirirwo ri na barabara ni cia thondekwo ri riu nginya kindu kiria turabatara guku tutiri na matawa tondu no giuka ha ni uroka na nduma na guku menye ni kwa nguu riu menye no giuka ni uretigira ukarigwa atiriri ukwambia naku wera mundu anduthia kurehe onake ni aretigira. MCA wa Thika tauni niwe akoretwo agitongoria waki uyu na ugite utongoria wa Thika ni wihotorete guthondeka barabara ciothe cia gutwikania matura. Nguroti guku Karibaribi irauma 100,800 tau ndatungana na andu angi hara magukite kuonio kia riu ni milioni 3.5 ni cia haica ni undu wa barabara ukorwo ni kwagia barabara njega kwina drainage na nitugukimekirira matawa. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Wangari wa Gitiha.